Hĩndĩ ya icera rĩake mwena wa Kijabe, Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ na mĩbango ya thirikari Kithure Kindiki athanĩte arĩa marĩ mwena wa kĩanda wa reri ya Kijabe mathame kumana na ũgwati ũrĩa makũrĩire maitho. Augĩte atĩ moete ikinya rĩrĩ kuona atĩ mwena wa rũgongo kũrĩ kũndũ maĩ mareyũmba reri-inĩ na maiya gũkorwo marĩ ũgwati kwĩ mũingĩ. There are also families who are within the flood path who are still lingering in that area, and we have directed that they must be moved mandatorily. They must move. It is not an option, it's mandatory. And we are giving them this afternoon. If they don't move by 6 p.m, we are going to start moving them downstream by force and take them to safe places, because it will be unimaginable if we were to have an incident similar to what we had here again. Family 86 nĩ cianjĩtie gũthama mwena ũyũ na kũrĩa ugĩte atĩ arĩa makũhutio nĩ magũtangĩkĩrwo na njĩra o yothe. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga ikaria matũra ma Ndava na Kangai imwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga no hathara maratara thutha wa nyũmba cia gũkorwo imomokete kumana na mbura ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kura mwena ũyũ. Nyũmba kũgwa rĩ ũrĩa twaciakire gũkũ kũura kũratota kũratuĩka nĩ ta matomboya irathirĩra na thĩ. Ciathirĩra na thĩ igatuĩka ikamba kũgwa rũthingo rũmwe. Ona nĩ mbahati ciana nĩ ingĩakuĩrĩire kũu thĩinĩ nĩ ũndũ wa tondũ mwene ndamenyaga. Kũringana na mũiyũro ũrĩa ũragũmĩra matũra maya nĩguo ũracũngĩrĩria thĩna ũyũ, kũrĩa itũra-inĩ rĩa Ndava nyũmba 5 nĩ cigwĩte kumana na mũiyũro ũyũ. Gũkũ Ndava gũkoretwo nyũmba imomokete nĩ mbura nyũmba 4 na ingĩ ona nĩ kwiratirĩrwa na mĩtĩ. Nĩ rĩo na magĩte gwa kũthiĩ tondũ rĩu ona nĩ kũrarigithia nĩ atea. Aikari morĩtie thirikari kũmathondekera mũtaro ũrĩa ũgereire barabara-inĩ ya Kangai, kuona atĩ thĩna wa mũiyũro nĩguo gũkorwo ũkĩnyiha mwena ũyũ na nĩ ũkũmeheria ũgwati-inĩ wa hathara nene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kangai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.